mangeroraga. Oh yes. Hallelujah. Hallelujah. No gũkorwo haha nĩho njuĩrĩire watu magocerwo haria. Yes. That is the God that we serve. Amen. Jina la Bwana liinuliwe. Amen. And we serve God of a process. Amen. Hallelujah. And in our church we usually lead and learn. Amen. Amen. Na thaa ici ithuothe nĩ tũrathomire na tũraigua in a process of kĩndũ gĩtagwo sanctification. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ sanctification. Sanctification nĩ gũtherio. Tũikaraga tũgĩtheragio nĩ thakame ya Jesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tondũ tũtingĩkĩgwa na tũtũre harĩa. Amen. Tondũ kĩũka Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, arĩa magwĩte mauga nĩmekĩte atĩa? Nĩmarũgamĩte. Arĩa arwaru rĩu nĩ mũige. Arĩa athĩni rĩu nĩ mũige. Nĩ atongu. Arĩa marũndĩtwo maige. Nĩrabethi no tamarũaime. Bwana asifiwe. Amen. Ithuĩ twendaga ũke kanitha-inĩ tũkanĩrie njohi kanitha-inĩ ĩyo. Twendaga ũke kanitha-inĩ waganu ũcio gũtutindĩkĩte ũguo ũke tũkanĩrie kũu. Tũngĩkaremwo nĩ tũkamenya we nĩ mbeũ ya kũũra, no tũtingĩgũkania we nja. Kuja ndani. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ kuja ndani. Waikara kũrĩa nja no ũkwanangwo. Yes. Amen. Amen. Ũrĩthiaga oro ũguo kiugaga nĩ wagĩrĩire rĩa mbere ningĩ ũkagĩa rĩngĩ ũgethera gaka mũtu. Hallelujah. Amen. Rĩu ningĩ weciria atĩ rĩu gaka rĩu atĩ ũrona rĩu mũndũ ũrĩa ndĩ nake thaa ici rĩu ũyũ tu wa gwethera mũtu ũyũ no wa gũtũũra. Kĩrimũ kĩa Ngai wecirĩtie rĩu nake no wa gũtũũra. Ningĩ akũringa rĩngĩ ũkerwo nĩ mahatha wahũra thimũ ũkaigua ndĩraingĩra. Amen. Amen. Kaba ũke kwa Ngai. Amen. Tũkũrathimĩre kuo tũgweterie mũthuri ũrĩa waku wa kĩrĩkanĩro. Oh yes. Nĩ mwĩre ũhoro wa athuri a kĩrĩkanĩro. Ona moka makore wĩna ciana inya wonaga ũgĩgĩtheka oro ũguo. Gĩikara ũguo gũtirĩ maũndũ maingĩ. Nĩtũkũrera. Gĩikara ciana ndũĩ nĩ kĩrathimo. Tũkũrera. Ciana ndũĩ nĩ kĩrathimo. Ndũĩ agatuĩka kĩ. Ithuri ciĩrĩkanĩro cia Ngai nĩ irĩ kĩhara. Arabu cira mondungu. Nĩkĩaria ciũndũ ciaragia ikauga ciana ndũĩ no kũreranĩria. Ciana itirĩ maũndũ maingĩ. Ningĩ mũndũ wa kũmena mwana-rĩ ngiugaga atĩrĩrĩ mwĩhĩtire mwana nĩ ũtamũrĩ. Tũkũgĩoka nĩgetha magatuĩka agai hamwe nacio. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ũkai nyũmba-inĩ cia Ngai. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩnyihanyihĩte. Ngai nĩakoragwo eigĩire. Ũngĩmenya nĩeigĩire ũngĩthoma ũhoro wa Ruthu na mũndũ wetagwo Boazu. Ruthu nĩaturwo mwene mũgũnda agĩkirie maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na ũmenye warĩ ũndũ mwega-rĩ ũkĩandĩkwo Bibilia-inĩ tũthomage. Amen. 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 Atĩ ũkĩandĩkwo kĩ? Bibilia-inĩ. Wandĩkirwo Bibilia-inĩ tũthomage nĩgetha rĩu ũkomagĩrĩria mũndũ wa Ngai. Pole, Bwana asifiwe. Pole jina Bwana inuliwe. Ainuliwe Mesia. Atukuke. Atukuke Yesu. Ainuliwe. Amen. Amen. Tondũ kwa Mwathani gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Ndataraga maciara. We ũkatu. Tarĩu niĩ gwakwa kanitha-inĩ nĩ njĩraga mũtungatĩri Cege wa Wili ngamera niĩ ndĩmahoyagĩra Jehova ona ingĩkorwo ici ciothe nĩ itharia. Gũtũma itharia ici ciathiĩ ũrore iciarane. We ndũkanatindĩre itharia ici ũgatindĩra kana karĩa gaciarwo. Gagagĩciarwo gathingu ũkandirikana nĩ kau. Amen. Hallelujah. No gũtirĩ nĩ tũngĩikara atĩ kanitha atĩ mũndũ wa Ngai tũng'etherio nĩ itĩ. No nginya ũkorwo wĩ mũũgĩ. Wĩra wa Ngai wĩruo na mehinyĩrĩria mũndũ wa Ngai. Akorwo ndambirwo ici indo metĩkĩrĩtio ũguo. No nginya ũmetĩkĩrie andũ a Mwathani mahingũrĩrwo. Ũkamahingũrĩra ũkamera inyuĩ na ũkamakanagia mehia. Wamakania mehia wamakũra maitho ũguo ũkamera na Jehova nĩekũmũraga inyuĩ. Wona matirakũigua ũkamera Jehova nĩekũmũraga inyuĩ. Wamera Jehova nĩekũmũraga kidogo kidogo ũkarora ũguo ũkona ũyũ nĩagĩa ihu na ndiũĩ ũhoro wa kũhika gwake. Amen. Wauga nĩagĩa ihu na ndiũĩ ũhoro wa kũhika gwake. We ũgaturia maru ũkera Jehova. Jehova no ngegagũtindĩra itharia icio cicierĩ. We kana kau reke gaciarwo. Kau gaciarwo kahane Jefitha. Gagateithia rũrĩrĩ rwao. Amen. No kandirikana nĩ tondũ wa kana kau. Amen. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ ũguo ũmwĩre nĩ ũretwo tonye ũngano-inĩ. Nĩ ũretwo tonye ũngano-inĩ. Mwĩre nĩ ũretwo tonye ũngano-inĩ wa Ngai. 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 Ũikarĩte wĩ mũndũ wa thĩ wĩ mũtuĩre ciira. No mũndũ wĩtĩkĩtie Kristo ũcio tu wa gũcirithio. Amen. Jina la Bwana liinuliwe. Amina. Ona waikara ũguo-rĩ ciira no ũgacirithie. Yes. Amen. Amen. Geithia mũndũ ũguo mwene no kwa Mwathani ngwenda. No kwa Mwathani ngwenda. Mwene no kwa Mwathani ngwenda. No kwa Mwathani ngwenda. Na ũmenye gũtirĩ mũndũ oĩ matukũ make ma gũtũũra thĩ. Ona matukũ ma mehia maku ndũmoĩ.
Njamba ĩmwe yetagwo Saũlũ hĩndĩ ĩmwe ndĩrĩ ũndũ ũngĩ yekaga yanyariraga kanitha wa Mwathani no mũthia nĩyo yarigĩirie gũkorwo ĩ mũtungatĩri ũrĩa mũnene. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. We no njohi na bangi ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka tondũ na hinya wa gũkĩũragana ndũrĩ. Amen. We ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũraganaga tiga ngoro. Amen. Na githĩ to ngoro ũkĩũraganaga. You are a candidate ya gũcemania na Mwathani. Haleluya. Wacemania nake ndũngĩcoka ũguo. Amen. Haleluya. Ndamwendithĩria mũthenya wa gũcemania na Ngai. Haleluya. Ndamwendithĩria mwaka wa gũcemania na Ngai. Haleluya. Mũtũrĩre wanyu ũgarũrũke maũndũ macenjie. Jina la Bwana liinuliwe. Amen. Makĩrĩa tũtigũikara haha. Tũtigũikara haha. Nĩ ngairwo mũno ndigũikara haha. Amen. Ona nĩ njeria mũno ndigũikara haha. Amen. Haleluya. Kaba ndonye kũrĩa nyone gĩthuri ona akorwo no gũkuhia gĩkuhĩtie. Haleluya. Amen. Na Ngai witũ ũrĩa tũrahoya thikũ ici nĩaroka narua mũno andũ a Mwathani tondũ nacio ciana ici nĩirĩgire gũkĩhika kidogo kama tungatari cegenya na ngari ici twĩnayo nĩgetha ũkanduĩra cira. Amen. Ndũĩ ciana ici nini ta rĩu ũngĩtuĩria ũguo nĩũrona aya matikarĩte atĩ nĩ kũhonoka haha atĩ nĩ kũhonoka mũndũ wa Ngai nĩ kuona marona anake arĩa me haha atĩ tia kĩrathi kĩao rĩu no ngĩmoria mũndũ ũrĩa mararora mwega rĩngĩ nĩwe nĩmegũtiga kana makĩra tene makarora mũrata wa Jesũ. Amen. Haleluya. Githĩ ndona anake arĩa mekungutĩirie kũrĩa ũguo marahĩa nĩ heho ũguo na mba mũndũ wa Ngai gaga tikahindete karĩa twarĩ ho tũrĩa twĩna anake mũndũ wa Ngai atĩ gũtiarĩ ũndũ ũngĩ warĩ mũnene tiga kũnunga thigino mũndũ ũcio wa kuma thutha ici nĩ kũritũ mũndũ wa Jehova. Amen. Marenda mũthuri ũrora ũguo kona ũyũ maũndũ make kidogo maũndũ maya make ti moru makamenya ũyũ nĩwe ngũbuata oro ũrĩa kũrĩthiĩ kaba ndĩrĩ njĩroba-inĩ gũkĩra hũrwo nĩ heho nduthingu. Amen. No gwatuĩka no guo kũrĩ rĩ kwa Mwathani no kuo kwega. Haleluya.